Ndagika nini thutha wa thaa kenda cia hwaini niguo mwiri wa President Daniel Moi urutirwo kiharo-ini kia University ya Kabarak werekeirio gwake mucii guthikwo. Mbũtũ ya mbirarũ iria ikoretwo igitongoria mihang'o ya kugira Moi uhoro niyo itongoririe mutaratara ucio. Haha no andu 400 aria ni hamwe na family ya Moi na atongoria nene o hamwe na maabitha a mbirarũ metikiririo gukinya ho. Thutha ucio mwiri waigirirwo kaburi-ini, maabitha aya a mbirarũ marika gacumbĩrĩ-inĩ ga gũtĩa Moi. Mahoya ma muthia matongoria ni muthikabu Julius Yego. We praise God for his life. Now he is with his maker, awaiting the resurrection of the living. Na ndagika nini thutha wa thaa 10:30 cia hwaini mwiri wa president uyu wa keri wa bururi wa Kenya wathikwo. Irifotera Inooro TV, ndetwo Lekani wa Ngui wa Mwangi.